Thirikari ni yambĩtie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi na ĩretanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 32 itũũra-inĩ rĩa MAKENJI Kandara kaunti-inĩ ya MURANGA. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno augĩte gũkinyanĩria rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 10%. They are scheduled to be complete by 23rd of October 2024. The project duration is 48 weeks. This is the 50th week. We have already spent 4.5 weeks since we started. Mainly what we're doing is excavation. Mubango uyu ni wiciritio muno ni tondu wa thirikari ya Kenya Kwanza, ni tondu wa bita economic agenda ria twi nayo, to marenda gwika kaundu kamwe twitaga economic stimulus, kaundu karia kangiteithia mundu umwe gateithio ucio ungi na gateithio ucio ungi. Tabarĩra igathĩrĩirio ni muingi guku aingi makirahira mieke ya mawira, na ho gukirikana tabarĩra ĩno nĩ gucenjia uthio wa itura ria MAKENJI na matura maria marigiciirie. Tureciria project ĩno nĩ gu create employment na brothers cito na athuri aitũ nĩ mekuona mawira. Wĩra ũrĩa ũrendekana wa transport ũrĩa ngari yakwa ĩngĩhota no ritu wao nĩ nguheo. Nĩ twĩrĩtwo turehe samples cia mahiga nĩ turehete, koguo mundu wa moko nĩ arahota kũingĩra wĩra-inĩ, mundu wa wĩna kĩndũ kĩngĩ kothi yake nĩ arahota gwĩtwo wĩra-inĩ. Na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩtũhetwo wĩra tondũ nginya tuona tũtikũhũta, tuona nĩ tũkũthiĩ thukuru na tuona nĩ tũkuona thigũkũ. Hena ũngĩ ũrarehe cuma na hena makarehe acio ni suppliers. Then waumira haha ni ukora atumia angi wira wao ni kurugira anake ao na makona kindu, koguo mundu wothe at the end of the day akona something from the project. Ica ikuhĩ makanitha merĩ nĩ meriga kũmomorerwo mĩako yao gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, no rĩu kũrerĩkana ũiguano nĩ ũkinyanĩirio ũrĩa ũkũhotithia thirikari gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno, nacio kanitha ciakĩrwo gĩcunjĩ-inĩ kĩngĩ kĩrĩa ikũgaĩrwo nĩ thirikari. Tuoya kanitha maofisa maitũ ma kuma Ministry of Housing nĩ makoretwo magĩcamania nao, na thutha mutheri nĩ maracamanirie na atongoria kanitha ũcio mena gavana wa Muranga, na rĩu ũguo o haha hakuhĩ na project ĩno ũguo he handũ county government ĩrerutĩire na nĩ kũhe kanitha acio.